Twacokereria rĩngĩ thĩinĩ wa kĩarĩki kĩa wonjoria. Twĩna Zack Ngugi na nĩwe mũtabarĩri kana mũkorwo mũtarani wa maũndũ megiĩ gĩbiacara. Nĩ akoragwo agĩthomithia kambuni nyingĩ mũno maũndũ megiĩ biacara, ũrĩa mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩrelate kana ũrĩa mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩikarania na aruti aku a wĩra, maũndũ marĩa nao aruti aku a wĩra magĩrĩire gũkorwo magĩkĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa rĩothe megũkorwo makĩhudumia kana makĩrutĩra wĩra andũ arĩa mokaga gũkorwo makĩgũra thĩinĩ wa kambuni yanyu. Twacokereria tũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũra thimũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩarĩrio kĩũria gĩothe kĩa maũndũ marĩa tũrarĩrĩria na maũndũ marĩa tũtanarĩrĩria na maũndũ marĩa tũtarĩ twarĩrĩria, na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio tondũ nĩ mũtaaramu. Zack, ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa Rĩu rĩ, reke tũhutie maũndũ maigana ũna mothe. He handũ tũkũhutia ũhoro wa igoti, he handũ Igoti. Ĩĩ, he handũ tũkũhutia ũhoro wa interest rates, na he handũ tũkũhutia ũhoro wa customer service. Koguo no twambĩrĩrie o harĩa tũrĩambĩrĩria, na mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria rĩ, no atũrie, tondũ hihi he maũndũ me kũrĩa on the ground na rĩngĩ tũtimonete ithuĩ twĩ haha, na gũthoma nĩ kwega. Nĩ tũgũthoma na mau megũtwĩra. Na nĩ wahutia handũ hega mũno, waria ũhoro wa mũndũ wĩ biacara-inĩ na ena andũ andĩkĩte wĩra, na andũ aya rĩ, nĩo maragĩcemania na customer, na nĩo customer mbere. Rĩrĩa twathomaga ũhoro wa value chain, twaugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra gwaku rĩ, agĩrĩirwo gũkorwo e customer wa mbere, tondũ ta rĩu ingĩkorwo ngĩruga mandathi, andũ arĩa tũraruga nao mandathi nĩgetha tũkamendie rĩ, mangĩkorwo matirarĩa mandathi macio rĩ, nĩ mekũremwo nĩ kũmendia na nĩ mekũremwo nĩ kwĩra mũndũ agũre. Koguo product ĩrĩa ndĩnayo, mũndũ wa mbere kũmĩhũthĩra nĩ niĩ, mũndũ wa kerĩ kũmĩhũthĩra nĩ ũrĩa nyandĩkĩte wĩra ũrĩa tũraruta nake, tũgĩgacoka kũmĩtwarĩra mũndũ ũrĩa ũkũgũra. Ũguo mũndũ ũyũ ndĩnake nyandĩkĩte wĩra rĩ, nĩ wega mũno ndĩmũrore nĩgetha nake ahote kũrora customer wakwa na njĩra njega, nĩgetha customer agĩũka rĩ, agatreatwo wega. Ta rĩu tondũ customer no arĩthiaga akiugaga. No nyende kũria atĩrĩrĩ, no nĩ ũhoro ũcio nĩ ũthumbũraga mũno. Kaingĩ na kaingĩ ndanathiĩ hoteri ngakora andũ a wĩra nĩ kuma marauma na nĩ shift ĩyo ĩngĩ ĩraingĩrwo, no niĩ ndathiĩ kũrĩa, ndetia ngũkũ yakwa kana ndetia thamaki yakwa kana kĩrĩa gĩothe ngwendaga kũrĩa, onokorwo nĩ nyama, no ũgakora andũ acio marauma shift ĩyo rĩ, marugĩirwo ngima na nyeni itarĩ nginya nyanya. Na by the way nĩ ma. Ũrĩ wakorana na ciana icio? Especially hoteri, ũkarigwo atĩrĩrĩ, he mũndũ wagwetire ũndũ akiuga irio icio nĩ njũru gũkĩra cia njera. Ndikĩũĩ cia njera ũrĩa igĩkoragwo ĩ. Kũringana nawe, tondũ wĩ mũtaaramu rĩ, andũ acio makoragwo ma tondũ marakũrehera ngũkũ, magagũcabu ngũkũ na thamaki, arabu agaikara thĩ hau next to you akarĩa nyeni itarĩ nginya rĩngĩ itarĩ nyanya na ngima. Njongi mũno irio. Actually wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ ndĩ hoteri-inĩ he irio itangĩrĩa niĩ mwene mũkawa rĩ, kana he irio itangĩhe customer wakwa niĩ mwene mũkawa rĩ, ona mũndũ ũrĩa ũrandutĩra wĩra ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, na itikoragwo ci expensive. Kwĩ andũ mekũragĩria irio ciao, magekũrĩria nyeni na mboga na indo iria ingĩ, gojeti na iria ingĩ cia hoteri ciao. Rugĩra andũ aku wega nĩgetha ona magĩthiĩ kwendieria customer rĩ, matirathiĩ magĩitaga rũta. Ĩĩ, tondũ arĩonaga nyama yahĩtũka akaigua ndarĩ arũma kanyama. Ona ũngĩkĩgũra nyama, ta rĩu for example he kũndũ ũngĩgũra nyama cia cina ũingĩ rĩ, nĩ ũkĩheagwo discount. Ndũkĩgũre ũkĩgũra cia customer, ngorwo nĩ mbũri ũragũra discount rĩ, ĩgatuĩka ya aruti wĩra. Discount ĩgakĩrĩo nĩ aya, na angĩkorwo nĩ mekũrĩa kanyeni rĩ, ona kanyama nĩ gaikio oha o hauma. O hau, nĩgetha mũndũ ũyũ agĩthiĩ kũ deal na customer rĩ, aka deal na customer e mũndũ mũhũnu, e mũndũ mũkenu. Ũrugarĩ umaga na nda. Andũ nĩ matige gũtuĩka so stingy, especially arĩa me biacara-inĩ. Mũndũ ũyũ ũrakũrutĩra wĩra nĩ arorwo. Gwĩ kũndũ nginya ngoraga na nĩ mawabici-inĩ mena program ya ũrĩa marĩrĩaga ranji marĩkia ũhoro wa medical na maũndũ marĩa mangĩ, makagĩa na program ya kĩ ya ũrĩa marĩrĩaga ranji, magathiĩ magacaria mũndũ ũrĩrehaga irio, maga subsidize, nĩgetha angĩkorwo irio ici irendio rĩngĩ ciringi 50 kana ciringi 100 rĩ, mũmwandĩki akarĩha imwe, nake ũyũ mũruti wĩra akarĩha imwe, magakorwo nĩ meka atĩa, nĩ manyitanĩra. Tondũ mũndũ ũrĩa wandĩkĩte wĩra angĩaga gũikara wega, ona customer waku ndagaikara wega. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ aruti a wĩra mora, angorwo maima mĩkawa-inĩ, mora makora na customer. Moraga na customer. Ĩĩ, tondũ nĩ arĩmwĩraga niĩ kũu nĩ ndaumire ngora hana. Rĩu ũgakoraga haku rĩ, hatiĩrĩga kũrĩo, no nyama ũracina ikĩũraga, Na rĩu rĩ, tondũ andũ aku a wĩra nĩ mekire atĩa? Nĩ ũngĩhota morire. Ũngĩhota kũ draw the line kana gũcora line ya gatagatĩ ga kũ please gũkenia mwandĩki mwandĩkwo na raini ya biacara ũngĩhota gũcora atĩa nĩgetha atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mokaga maga take advantage tondũ kũrĩ ũndũ ũmwe wĩragwo nginya nĩ aruti a rĩrĩa atumia mandĩkĩte airĩtu a wĩra atĩ mũndũ ona ũngĩkorwo wĩ mwega atĩa mũirĩtu ũcio no agagwĩka matharau ona ũngĩmũheaga nguo ciaku ekĩre mũico mũico no agagwĩka matharau. Ũngĩhota atĩa gũcora raini gatagatĩ ka gũ please gũkenia mwandĩkwo waku na biacara yaku? Thĩinĩ wa business psychology ndĩmĩroraga atĩrĩrĩ, kaingĩ nĩ kwaga andũ magaga kwaria. Nona ta rĩu ũrĩa mũndũ etaga andũ ake mũcemanio mũkaranĩria, andũ aya nĩo megũkwĩra customer waku no akwĩre thĩna ũrĩa wĩ biacara-inĩ yaku, mwandĩkwo waku no akwĩre thĩna ũrĩa wĩ biacara-inĩ yaku. Ikaraga thĩ nao na ũkamathikĩrĩria tondũ onao maikarĩte hau mahanaga ta maũnĩte business ĩtarĩ tarĩ part ya business ĩrĩkũ ona moe maũndũ maingĩ gũkĩra ũguo. Kaingĩ gũtanakinya matharau marĩa rĩ, nĩ ũgũkorwo ũmenyete mbere ya maũndũ maya mekĩkĩte tondũ nĩ mũcemanagia. Gĩaga na mĩcemanio na andũ aku a wĩra nĩgetha magakwĩra atĩrĩ, hĩ ona hararĩ na customer mũnaĩ na aroigaga ona reke tũgerie gwĩka atĩa kũrekebisha, tondũ mũndũ ũrĩa ũrakuona, mũndũ ũrĩa wĩ ũtheri-inĩ ndonaga mũndũ wĩ nduma-inĩ, no mũndũ ũrĩa wĩ harĩa nduma-inĩ nĩ onaga mũndũ ũrĩa wĩ ũtheri-inĩ. Ũguo niĩ ndĩ thĩiniĩ rĩ, no njage kuona mahĩtia marĩa ndĩreka thĩinĩ wa biacara yakwa, no mũndũ ũrĩa ũroka akanjerera e mũruti wa wĩra kana e customer no anjĩre ũndũ ũngĩndeithia. Ũguo reke kũgĩage na mĩcemanio, na mĩcemanio ĩno ĩgathikĩrĩrio, na nĩgetha hangĩkorwo hena ũndũ ũrenda gũcenjio rĩ, tũgacenjagia twĩ hamwe. Tondũ ũngĩtua customers aku nĩ tao ambassadors, nĩ wonaga ta rĩu bũrũri wa Kenya ũrĩa tũthuraga ambassador wa kũna, ambassador wa kũna, mũndũ ũcio twamũtũma, angorwo twamũtũma Korea, twamũtũma China, twamũtũma America, athiaga kwarĩrĩria ũhoro wa bũrũri. Ndaugaga ũrĩa we etũmĩte, augaga ũrĩa we atũmĩtwo nĩ head of state na thirikari. Agathiĩ rĩu makĩaria ũhoro wa Big Four, nake araria ũhoro wake wa Big Four. Ũguo noguo employee ahana, nĩgetha agĩthiĩ nja rĩ, araria ũhoro wa biacara yaku. Ona nĩwe wĩraga andũ atĩrĩrĩ, na mũtiĩrĩga gũkahana kũnyua cai, thikũ ici tũraruga cai mwega ĩ, nĩ tũrekire ona nĩ tũracenjirie kahũa karĩa tũrarugaga rĩu tũraruga gegega, ngari ũrĩa tũrathambagia tiguo tũrathambia rĩu, nginya nĩ tũrahũrĩra andũ karangi thĩiniĩ. Mũndũ ũcio agathiĩ agĩkwendagia, agatuĩka ambassador waku, nĩwe ũngĩhota kuga maũndũ tondũ e thĩinĩ wake. Na koguo no kuga atĩrĩrĩ, angĩtua gũthũkia rĩ, no ahote gũthũkia tondũ nĩ ona ũru mũno tondũ nĩ akũĩ thĩiniĩ. Ĩni, tondũ ndũĩ rĩu ihanaga tarĩ siasa, o ũrĩa politics ithiaga, wauma kĩama gĩkĩ ũgathiĩ gũthũkĩrĩria, na tondũ ũrarĩ insider rĩ, nĩ ũĩ maũndũ maingĩ, koguo ũthiaga ũkaheana maũndũ na ũgathũkĩria, na nĩ ũgwĩtĩkio tondũ ũrarĩha no hau ũrarĩha harĩa, nĩ ũgwĩtĩkio mũno. Rĩrĩa andũ marandĩkana ũrandĩkana wĩra, tuge nĩ wambĩrĩria mũndũ biacara, wambĩrĩria mũndũ kana wandĩka wambĩrĩria mũndũ biacara ĩkĩambĩrĩria, wambĩrĩria kũmũrĩha mũcara wa 4,000 tondũ ndwĩbangĩte. Biacara ĩyo yaneneha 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 yarehe maciaro, ũrarĩha o mũndũ ũrĩa 4,000. Mũcara wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrĩha mũcara wa mũndũ wa wĩra atĩa nĩgetha ũtigĩrĩre atĩrĩrĩ baida ndĩnahutio, na at the same time mũndũ ũcio nĩ mũndũ tawe ena mabataro, tondũ ũngĩmũrĩha kũndũ kũmwe aroka magũrũ ta andũ amwe nyonaga makiuma na gũkũ Kawangware magũrũ magĩthiĩ industry area, ngarigwo ka andũ acio mamandĩkĩte matakoragwo na Kogosity. Wagĩrĩire atĩa kũrora mũcara wa mwandĩki na mbeca iria ũrona? He component cigana ũna twĩrĩga kũgweta cia pricing nĩgetha tũgĩe na baida na tũhote kũrĩha mũndũ wa wĩra. Na tukiuga atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo, angĩkorwo niĩ ndĩrathondeka ikombe cia kwendia kana angĩkorwo ndĩrathondeka nyũngũ cia kwendia, ĩtuge ndĩna industry ta ĩyo kana mathabuni ma kwendia, nĩ njagĩrĩirwo ndore cost ciakwa cia gũthondeka kĩndũ gĩkĩ rĩ, ci include employee. Na employee ĩragwo atĩrĩrĩ, o mwaka nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka salary review. Ũkamũrorera, na nĩkĩo wonaga o mwaka nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka salary review. Na salary review nĩ kuga atĩrĩrĩ, to mũhaka wongerere mũcara na gĩcunjĩ kĩnene, no mũndũ nĩ akenaga akĩheo 4,000 rĩ, ongererwo 5, nĩguo ma nĩ ekũigua nĩ akena. Akĩheo 10,000 rĩ, ongererwo 1,000. Nĩ aiguaga nĩ akena. Na kaingĩ mũno nĩ ũndũ wa inflation, ĩ ũrĩa mathogora marathiĩ. Mwaka ũrĩa twĩrĩga tũtiragũraga cukari ũndũ ũmwe na mwaka ũyũ. Na ũririkane ona ũrĩa wandĩkĩte wĩra no akĩnyuaga cukari. Ũrĩa wandĩkĩte wĩra no arĩaga mũtu. Na mathogora nĩ marathiĩ magĩkara makĩhaicaga nĩ ũndũ wa inflation. Mũndũ ũyũ onake mwĩcirie ta mũndũ. Ũguo nĩ kuga ũgĩka salary review rĩ, no mĩroranie. Salary review ndĩkagwo o ũguo atĩ uge nĩ ngũ increase kana nĩ nguongerera mĩcara. Mĩroranie na ũhoro wa kĩrĩa ũrendia, ũcoke ũmĩroranie na economic situation, ũguo twauga ũhoro wa inflation, ũcoke ũmĩroranie na mũndũ ũyũ growth yake. Tondũ angĩkorwo ndũngĩhota gũkũria mũndũ ũrĩa mũraruta wĩra nake rĩ, no ũkorwo nawe wĩ mũndũ mũru. O nawe ũgĩgakinya hau nĩgetha ũgĩe na biacara ĩyo, kũrĩ o andũ magũkũrĩtie, nawe roraga mũndũ ũyũ tarĩ mũndũ. Rĩu wagĩka pricing njega rĩ, na ũmenye baida yaku na ndũkarĩe atĩ mbeca nyingĩ. Mũgĩkũyũ oigaga kaba tũrĩe kanini tũrĩe ihinda inene, nĩgetha nake ũyũ wandĩkĩte ũmũikĩrie kanyamu. Angĩkorwo nĩ watchman, kũrĩ andũ makoragwo nginya na nĩ ngugĩte ũhoro wa irio, nĩ tũkũgwetete ũhoro wa, nĩ twagweta ũhoro wa mĩcara, no ũkorwo na benefit ingĩ. Ũgakiuga mũndũ ũyũ rĩ, tondũ nĩ athomete onake nĩ agĩte na C plus rĩ, tondũ kũrĩ andũ makoragwo mahĩtũkĩte, no nĩ ũndũ wa kwaga school fees rĩ, ũgakora nĩ oka biacara-inĩ haku, nĩ auga akũrugagĩre cai, mũira onete mbeca cia gũthiĩ college. Mũngĩgĩa na ka arrangement ũndũ ũngĩigaga 200 kando make rĩ, ĩkũringana na ũrĩa mũkwaria, nĩgetha akahota gũthoma rĩ, tondũ no akũrutĩre wĩra ningĩ wega makĩria athoma thoma. Na andũ nĩ matige gwĩtigĩra andũ athomu. Gũtirĩ andũ ega ta andũ athomu, tondũ nĩ makoragwo me reasonable. Mũndũ ũyũ nĩ acemanĩtie na mabuku wega, na agacemania na andũ kũu arathoma rĩ, aka interact na andũ, agathiĩ akĩũhĩgaga agĩkũraga. Koguo mũndũ ũyũ agĩũka gũkũrutĩra wĩra haku biacara-inĩ rĩ, nĩ ekũruta wega. Andũ matige gwĩtigĩra mũndũ mũthomu atĩ nĩ egwĩtia mbeca nyingĩ, kana nĩ ekũiya business idea yakwa athiĩ ambĩrĩrie yake tayo. Njugaga itininanagĩra nyeki. Ona angĩambĩrĩria biacara ta ĩyo yaku rĩ, kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka rĩ, mũgũ compete, o mũndũ nĩ ekũgĩa na kĩndũ gĩake. Nĩ ngatho mũno Zack, na ndiũĩ kana nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Nanyuki, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe na mũciri ũmwe nĩ ũmwe merekia witũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ maĩ mwena ũcio, na nĩ egũtwĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na nĩ ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ makĩonekete, no mbere ndaya tũrathiĩ na mbere na kwaragĩrĩria na Zack Ngugi maũndũ megiĩ biacara. Ndiũĩ kana tũgũkorwo tũkĩonana kahinda ga kuoya thimũ, na no ũkorwo ũkĩhũra thimũ thaa ici nĩgetha tuoe ciũria igĩrĩ tu tũtanathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũu mwena ũcio, na nĩgetha tũmenye maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Ndiũĩ kana hena thimũ tũgĩthiĩ na mbere. Wauga kĩndũ kĩmwe nĩ nyendaga gũcokera mũndũ ũrĩa auga nĩgetha tũgathiĩ na mbere na kũnyita. Mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmaindi mũndũ ũcio ũngĩ welfare ya ũrĩa wandĩkĩte, na nĩgetha kũmũkũria onake tondũ we nĩ ũrakũrio. Na mũno mũno ũgakĩrora ũhoro wa pricing, ũkĩrora ũgagĩ include maũndũ mothe megiĩ mathabu, ũgakĩ include ũrĩa wandĩkĩte thĩinĩ wa mathabu maku, kana tiguo wauga? Ĩrĩrĩ andũ aya ta watchman, garden, andũ a mũgũnda, andũ a mũirĩtu wa wĩra, magĩrĩire kuongererwo mũcara kũringana na kĩ? Ndũĩ nĩ ũkũrora ũrore atĩrĩrĩ, kaingĩ nĩ mataragĩrwo minimum wage, na rĩngĩ nĩ tugaga ũhoro wa minimum wage tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩngĩ araikara o gwaku, nĩ arakĩrĩa o gwaku, arĩ mahũthĩro make mothe marĩ o gwaku. Koguo kaingĩ nĩ ũkoraga, by the way, mũirĩtu wa wĩra ona no ũkore na mbeca nyingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩ handũ hangĩ. Ĩĩ, akĩrĩhwo 6,000 kana 8,000 rĩ, ũgakora aya mũndũ ũcio ona ndahutagia mbeca icio, tondũ nĩ akĩrĩte, na akanyua, na agakoma, na agethamba. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, mbeca ciake ciothe no acitware savings-inĩ, na nĩ wega kũmũrora ũguo. Na ndanona mandĩkĩtwo wĩra na agathiĩ cukuru, agetwara college. Koguo rĩ, ndũkanetigĩre kwaria nake na mũrĩkanĩre atĩ mbeca ici no cimũteithie in future. Nao watchmen na arĩa angĩ nĩ kũrĩ minimum wage, ĩgakĩrwo within municipality makĩrĩhwo mbeca ici, ĩkũringana na mahũthĩro ma municipality. Kũrĩa rural areas marĩhwo mbeca ici. Iguanĩrai na mũndũ mbeca iria egwĩka atĩa ekwenda, tondũ mawĩra nĩ magire rĩ, na andĩkwo nĩ aingĩ rĩ, thiĩ mũiguanĩre mbeca iria mũndũ arĩrĩhagwo, mbeca cingĩkĩka ũrĩa. Ndũngĩmarĩha atĩ mũcara ũmarĩhe ta ũrĩa we ũkĩrĩhagwo ĩ, no no ũmarĩhe mbeca cikũmateithia. Kaũndũ kangĩ hihi nyonaga na nĩ kega, rĩrĩa ũragũra iheo cia mũciĩ, nĩ tuge nĩ Easter, nĩ Christmas na kĩ, tiga kũriganĩrwo nĩ andũ aya, nĩ mũndũ ũrĩa waku wĩ ngĩti-inĩ, tiga kũriganĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ gwaku nyũmba, onake mũtaranĩrie, tondũ no ta mwana waku, mataranĩrio hau akĩrĩ mũgĩthiĩ Christmas, nake akorwo nĩ agĩthiĩ kwao gĩcagi gũkĩona andũ na nĩ athiĩ Christmas, mũgĩthiĩ Easter, nake akorwo nĩ agĩthiĩ Easter, nake nĩ athiĩ kuona andũ. Ona rĩngĩ nĩ nyonaga andũ angĩ mamekagĩra ga shopping kanini, agakĩrwo rĩ gĩthiĩ mũkĩrĩe thigũkũ ĩno, ũkĩone mam na dad no mageithie, kaũndũ kega tu ga kũmũkenia. Nĩguo, tondũ nĩ Ona mũndũ. Nĩ mũndũ ona customer nĩ iheagwo iheo, by the way. Ũngĩkorwo wĩna customers regular, mokaga regularly haku, no Ũkamatuga. ũmahe. Ĩni, ũkamatuga akĩrĩ o magũtũirie. Thengiũ. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Zack Ngugi, no na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tondũ mathaa nĩ mathira. Nĩ twacũnga mũhera nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo tũkĩoya thimũ ciaku. No Zack, no tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, no menye Zack, nĩ ndĩmwĩrire Zack nĩ ataranaga na nĩ aragĩria kambuni nyingĩ mũno, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩraga gũka, na nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, no ũgatwetheraga o mathaa manini. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Nĩguo. Actually ona wandirikania hĩndĩ ndĩrarĩ na hau hanyu, nĩ trainĩte hau Nyahururu, ngatrain hau Caragita, kabara gaka kararĩka rĩu. Kwanyu rĩu gũgũthakara mũno. Tweterera ĩ nginya ndakũra. Nĩ mweterera. Rĩu rĩ njĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, wĩra wakwa ũkoragwo wĩ business training mostly. Nĩ njĩrĩga Thĩka rĩrĩa twĩrĩgaine nawe haha, ndoimĩte Thĩka, tũgĩkĩaria ũhoro wa business training. Ĩyo yarĩ strategic management na meetings management, nĩgetha andũ magĩcemania mũcemanio magakĩmenya ũrĩa marĩoyaga minute na ũrĩa marĩhĩtũkagia resolutions na maũndũ ta macio. Na kaingĩ ndĩkoraga ikundi-inĩ na makambuni-inĩ. Nĩ waragĩria atumia? Ĩĩ, ta rĩu atumia a Gatũndũ North nĩ njũĩ nĩ manjũĩ mũno. Twanathiĩ kũu na Wanjikũ wa Kibe, mũhecimiwa, na tũkama train twĩna mũthuri wĩho ũtrainaga ũhoro wa kũrera ngũkũ cia broiler. Rĩu tũgakĩmera ũhoro wa business na ikundi ciothe andũ moyane. Ona niĩ nĩ ndĩ gĩkundi, by the way. I am a member of a group. Koguo ikundi ciothe andũ Wonekaga kũ? manyitanĩte, wabici yakwa ĩ next to you haha Museum Hill. Ona ngĩikũrũka haha njũkaga o ũguo magũrũ, nditindaga ngĩingĩra Ĩkoragwo ngari o Museum nene. Hill haha? Museum Hill Center haha. Na mũndũ no akĩnjethe Facebook, Zack K Ngugi. Zack K. Ngugi. Ĩĩ, Zack K Ngugi, nĩ tũkwaranĩria hau. Ona he articles nyingĩ nyandĩkĩte hau Facebook cia ũrĩa ũngĩgũkũria business yaku na maũndũ ta macio. Na mũndũ ona angĩkĩnjaga mũno rĩ, anjeterere o ha, Nĩ o haha. anjeterere o haha. No most likely no njũke itũra rĩanyu, no mũnjĩte angorwo nĩ kanitha-inĩ kwanyu. Youths nĩ ndĩmendete mũno tondũ nĩo rĩu megũkĩrĩma rũciũ. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ mũno, Zack. Nĩ